ararora arona mwena wa Kenya Kwanza tariguo wina bata muno na gukiria utonga wa bururi. Uguo nikio we ego support mwena wa Deputy President William Ruto. Ruto na keracokeria Mudavadi na Wetangula ngatho aramera atiriri riria ndokire guku kwanyu ni ndamuhoire rutha ndutithanie wira na atongoria anyu Wetangula na Mudavadi ni nyuo mwanjirire thina wiha. Haya wathia kone guku kwa Raila ri kwi mundu wiho utakinyukithagia yathi witagwo Francis Atwoli. Atwoli turero haha wira wake rucine ne kurumia Mudavadi ne kurumia Wetangula we no uthie kundu rarumio. Kene kiuria uguo nikio morite kundu kuu. Okay. Na ne marauga atiriri tutikerwo no tugathura areke muingi ugecagurira no ugathura niguo tongerera ndungi ndikuongerera kindu tondu ni maundu mamwe othe wagweta ri ni ndiramona me haha ngatheti-ini iyo. Haya tungicoke page 6 hanini. Page 6 iratwira atiriri andu ingi matineyandikithia uria kuratanyagwo ni kuri ciragirio kuhota kwandikithia andu ingi mata kwiyandikithia tori ari rita ria muico ria andu kwiyandikithia guikia kura tutinona andu kuringana uria uthuthura ikitwo ni ngatheti ino kaunti nyingi itinandikithia andu eru ni twirito uria kuroirwo matitwete namba gucia nimegucoka matuhe numbers tondu nona yarikire irarikire ira ikugo gikinya Monday kana Tuesday kana Wednesday nimegutuhe ni andu igana mari yandikithirie. Haya ungethia page 7 ire turerwo kiumia giki makiria ma abunge igana rimwe aria masapotaga Deputy President William Ruto ni mekumũrũrũka kiama kia Jubilee niguo maratereire riri matikae kuikia thiotaine wakwa gwikwo githurano watho ni ugiritie ithurano ciekwo 90 days. The lawmakers are clutching on a requirement that the Electoral Commission cannot conduct a by-election 90 days to the general election. Magiro imete bereri teruko maumire last year ri kone kugirekirwo by-election. Uguo maretereire thiko ithiange maume muthenya uria gutagekwo githurano. Tareke Julia tiriri na gikikama ngwenda kuria tondu marega ni mekuriza ni kuma Jubilee mathie UDA makiria igana rimwe na tondu bunge ndehingagwo bunge kahingwo ri bunge ni kubunjwo bunjagwo gwicie bunjagwo twakuhiriria ithurano kogo hindi yo ri we mubunge agiria ku resign ri gutiga gutwika ubunge nigetha agahoe kura nikio ne kiuria kiega ni tiriuria no nyende kuria mawakiri nigetha kamenya atiriri taru na civil servants marerwo atiriri ma resign by mweri kenda kiria no itiguo ma resign by mweri kenda mubunge ri kana governor ri agirie gutiga guikarira giti giake ri akahoe kura giti kiko ge vacant tabia tiga nini tareke hanini currently parliament is not dissolved so there is a lacuna nigoreta mukago in what should happen when an elected leader resigns from the sponsor party. Correct. Yeah, ni nona hena hatiri watho mukinyaneru wakuga atiriri taru umanyira ndikyo wonaga kama incumbent yakona advantage gukira uri uracaria giti tondu no uri giti-ini nginya hakwi muthenya wa muico wa githurano. Constitutional lawyer Bobby Mkangi said MPs should technically lose their seats by resigning but doubted that this would be the case. Technically mategiro kwa maebunge. Yes. Ugirizaini na warizaini ri no guri no ikano thigutwe na mbere gutwika mutubunge. Hii ni Kenya na hii ni town. Koguo kuri muthako rige kuri waro ri kungio no tunjwa rauga atiriri tutigutindanirira. Taru kire getuma akiromeri etatu tuthurane maita. Kire getuma nguri oguo ri. Mheshimiwa Wanjiku wa Kiberi ari nominated MCA kuri thirika county ya Kiambu. Ni atorete igoti-ini ati ndarizainire kahinda karia kagirire ona gutwika ciro cio ni ahotire ru nona ru aria nginya nominated mundu da kuruga mari kana mundu da kuruga magitiri agie gutiga wira ri nigetha etie kura kana geka campaign muingi ni ugacemania na andu acio ndi ya githurano kiama kia Jubilee kirauga atiriri tutiko waste time utindate tugitindikana nao acha akire mieri etatu makucemania na mwananchi no ni wona kurari na guoya matingiroimire mbere gutige kwa by election mataimithia riria thiko ciathira niguo maroima magite kuma tarastia niki tondu kongirekirwo by election aingi a gucoka ni hinya nikio ru marataima thiko cithiathie muthenya wa muico ri niguo mekuma. Tuthie page 5 niki gikuo guku Nairobi giti kia governor ri kina kaundu karitu kurachika kwina timu igiri ci mwena wa Azimio timu igiri cina Azimio
kwina riri ndio na tayari oroa ndio kwa kona githurano kia mwena wa Kenya Kwanza na magicindana na Azimio. Rĩu Azimio nĩkuo kwĩna ikundi igĩrĩ nakuo cirathiĩ atĩa kama ithandarĩria. Kwĩna Azimio A na Azimio B gũkũ Nairobi. Ma nĩ maũndũ ngũmenya mũno. Maũndũ ngĩrigwo. Maũndũ ya mamenya. Rĩu kũrathiĩ atĩrĩ Nairobi. Yes. Kũringana na mwandĩki tini. Azimio A ĩna mũmbunge wa Westlands Tim Wanyonyi. Na nĩenda gĩtĩ kĩa governor mũmbunge wa tene wa Dagoretti Dennis Waweru onake no arenda governor. Ĩna secretary general wa ODM Edwin Sifuna. Igacoka kongererwo maitũ wa county ya Nairobi. Tucoke Sifuna hanini. Sifuna arenda gĩtĩ gĩa senator. Na kwĩna Esther Passaris woman rep ũrenda gũcoka. Koguo Wanyonyi, Tim Wanyonyi, mũndũ gwĩtwo Sifuna, mũndũ gwĩtwo Dennis Waweru na Passaris me Azimio A. Haya B. Ĩna governor Ani Kananu. Richard Gatia. Ũyũ arenda gĩtĩ kĩa governor. Nominated MP Maina wa Kamanda. Ũyũ arenda gĩtĩ gĩa senate. Na nominated MP na nominated MP ũngĩ haha. Ũretwo Beatrice Kwamboka ũrĩa arenda gĩtĩ kĩa woman rep. Nĩ wona gũtinekĩrwo Wangui B Ng'ang'a. Wangui B Ng'ang'a no tũmũririe. Ndarĩ A na ndarĩ B. Nyama-inĩ Kanero waini. Haya nona mebangĩte atĩrĩrĩ gĩtĩ kĩa governor, gĩtĩ gĩa senate na gĩtĩ gĩa woman rep. Rĩu rĩ. What is happening? Kana ndigane na ici. Thoma kĩrĩgweta kĩrĩa wandĩkĩte. Haya Azimio A ĩyo twagua ya Dennis. Ya Wanyonyi na Dennis na Sifuna. O marauga nĩ people of integrity. Nĩ andũ mena ũigĩrĩrĩki. Nayo nĩyo timu ĩrĩa ina Raila Odinga. Raila arenda timu ĩyo ina integrity. Ndũĩ no siasa ciao marenda. Nĩ kũhũrĩra siasa Haya. Nake Waweru akoiga atĩrĩrĩ, timu ĩyo nĩyo gũtwara Nairobi to the next level. Tondũ sisi timu yetu hatutaki wakora. Okay, Waweru ni ari mũmbunge wa Dagoretti South. Sifuna ni chairman ni secretary general wa ODM. Wanyonyi ni MP wa Westlands na Esther Passaris. Sasa ndio maraita team A. Ĩrĩa ĩroiga nĩ timu safi. Na nĩyo Raila aratuĩka aranyita mbaru kũringana nao. Haya makaiga kwĩna timu ĩngĩ ya Maina Kamanda ĩretwo Azimio B. Ĩna mũndũ gwĩtwo Richard Gatia. Ĩna Beatrice Kwamboka na mũndũ gwĩtwo Kananu. Na Kananu governor wa ihinda rĩrĩ. Haya rĩu rĩ Maina wa Kamanda ũrĩa ũraugire gũtirĩ hiyo maneno achana nayo. Bata wao mũnene nĩ kuona atĩ Raila nĩ atuĩka president. Ũhoro wa ngucanio ũcio gũtirĩ. Nĩ tũthiĩ kwa UDA. Tondũ nĩkuo kũranjĩrĩirie. UDA nakuo thio toria wĩkuo nĩ mũrawonire. Senator Johnson Sakaja arekire atĩa na Bishop Margaret Wanjiru. Nĩ marahanĩte mangĩcokanĩria mĩario na gũikanĩria mĩario kũrĩa tondũ no Sakaja aroka na ANC na Wanjiru aroka na UDA na thĩ me Kenya Kwanza. Rĩrĩa mararĩ kũrĩa Kangemi-rĩ Sakaja akagiria Wanjiru kwaria no Wanjiru nake anga nĩwe warĩtie mũno. Nona rĩu gothe kũrakĩrwo atĩrĩrĩ nditimũrano ĩno yothe tũkamĩona wega hĩndĩ ya nomination. Tuona no wĩ ballot-inĩ. Rĩu nĩ gũkagĩa na fallout. Tigo ndĩraiga atĩrĩrĩ nĩ gũkagĩa na fallout. Nĩ ũhũthũ no kũngĩgĩa rĩ mũndũ akorĩra kũ gũtakĩna rĩũrĩro no umire thaa icio the independent gũtiga kona rĩũrĩro kwa irigirwo. Tũthiĩ page kwa irigirwo rĩu no umire rĩu kwa irigirwo atĩrĩrĩ twambe coke hau hewa mucio page tondũ Kalonzo nĩ araria page 5. Kalonzo arauga atĩrĩrĩ hatirĩ ũndũ merĩte Azimio atĩ no nginya mũtũne gĩkĩ nĩgetha tũke kũrĩ inyuĩ. Kalonzo arauga o ti andũ a mũthemba ũcio marĩ One Kenya Alliance nĩ andũ a integrity na matingĩra mũndũ atĩ nĩgetha tũhe acha mũndũ integrity Njoroge ndaugaga aheo nĩgetha aheane nĩ kũheana aheanaga. No ũngĩkora mũndũ wakwĩra ũkũhe kĩ nĩguo ngũhe mũndũ ũcio ndarĩ na integrity. Tondũ kũratuĩka timu ĩno ya Kalonzo nĩ ĩraheo pressure ingĩre Azimio. Kũrandĩkĩtwo mũhuhu atĩ Kalonzo nĩ maretĩtie gĩtĩ kĩa deputy. Na nuthu ya thirikari ya Ngaki. Kalonzo arauga ũcio nĩ mehemeheirie Kamau athũire mũndũ integrity ndaugaga aheo nĩgetha aheane aheanaga torĩa niĩ heanaga itekuga heo. Na tutina gũkararia Kamau.
haya page 11 kama huu mudo rutaga wira guku bururi-ini wa Kenya mwandike no tari mwandike ni gugukorwo ari o muhaka mudo rutage bia cia NHIF. Employed Kenyans to support the unemployed to access health. Ni ndeta yari kuruta. Ithuĩ tũrĩ wĩra nĩ tũrengwo. Yeah. Ni ndeta. Mũndũ wĩra nĩ arengwo. Ni ndeta yari kuongerera. Nigetha mũndũ ũyũ wa kira ndaiga nĩ arĩ rutaga ũyũ tari nĩ tondũ nĩ tũramũrutĩra. Yes. Angoro wĩ wĩra no nginya ũrengwo kana nĩ thũkũmaga no nginya ũrengwo mbia cia NHIF. Nigetha ũrĩa ũtangĩhota kũrĩha rĩ onake agunĩke na mũbango ũrĩkũ. No ũrengwo nyingaingĩ. Ni ndeta yari hakwa ta Kamau. Nengwo nyingaingĩ handũ ha gũtũra gwĩtagwo cai na mbũri cia mũrwaru. Ũrengwo tũingaingĩ tũthiĩ kũrigitaga mũndũ ũcio. Tacoka page 1 hanini tũkĩaria ũhoro ũcio wa NHIF. He ndagĩtarĩ mbica yake ĩ hau page 1 no kaingĩ tũthiĩ page 3 ona nĩho ũhoro ũcio rĩ. Ndagĩtarĩ ũyũ rĩ mwĩrĩ wake akuire akĩrigitana na akuire nĩ ũndũ wa COVID. Ena thirĩ wa milioni 18 18 million mwĩrĩ wake kuma ndũrĩ warekererio kuma July last year ũtũrĩte kuo na kũratika wongererekete ũgathiĩ milioni 22 nĩ ũndũ wa bill icio cia thibitarĩ icio wagweta atĩ korwo gwahoteka andũ atĩ kwahotekeka andũ magakoragwo atĩ thibitarĩ matirarĩha reke tũrengwo reke gũcokie page 11 yo hanini he andũ ngonete ta ndeto cingĩtukana tarĩu haha hena mũthuri ũretwo Mũtembei. Mũtembei nĩ wa mĩaka 80 na rũciũ nĩguo President Uhuru Kenyatta agakorwo akĩrugĩria universal health coverage ĩrĩa gũtigĩra ithuothe nĩ twagĩa na kũrigitwo kwega na kwa njĩra hũthũ. Mũthuri ũcio arauga o mweri ahũthĩra ciringi 900 tondũ mũtumia wake nĩ arwarire cukari no akoretwo akĩrĩhĩrwo nĩ NHIF. Mũthuri ndangĩona ciringi 900 o mweri ena mĩaka 8 ũmenye mũndũ wa mĩaka 8 njoro etingi makwa akĩruta wĩra akwa ateithio tiguo. Rĩu gũkaĩrwo atĩrĩrĩ nĩgetha aciari ta yaitũ kana mũndũ ũtarĩ na kĩndũ ahote gũthiĩ thibitarĩ mũrwaru rĩ niĩ nawe Njoroge mũico wa mweri nĩ tũrĩhagwo akorwo ũrengagwo matano nĩ NHIF ciongererwo niĩ ndĩ tayarĩ nĩgetha mũkenya ũyũ ũrathĩnĩka ũyũ ũtarĩ na kĩndũ ahote gũthiĩ thibitarĩ. Ndio no ndũrĩa tũrariganĩrwo ona hĩndĩ ũraiga nĩ ũraruta rĩ ndũgeci atĩ we ndũngĩrwara tondũ wĩna cio tũrarwara ithuothe no rĩngĩ gakora mũndũ ũrĩa rĩngĩ ũtarĩ na mũcara kana atarĩ handũ araroka kuona kĩndũ rĩ nĩ aragiĩka mũno nginya ndangĩthondekwo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩ ndona atongoria makĩaria haha ta rĩu nũ ũtetagwo ũtaheo kandi ya thibitarĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na handũ WhatsApp group ekĩrĩtwo. Haya gwĩtwo cai gwĩtwo mbũri ya mũrwaru no mũngĩrengwo harĩa NHIF-inĩ rĩ mũtigetwo cai rĩngĩ mũtigetwo mbũri rĩngĩ cia mbirũ ya thibitarĩ tondũ ũrĩa rĩrĩhagĩrwo nĩ NHIF. Koguo nona he mathĩna tũkweherera mau magwĩkĩragwo ngurubu cia WhatsApp cia kũhotha mbia cia thibitarĩ tũrĩrutaga o kabere. Correct. Meciria mau nĩ mega kana ti mũno ona horo cio kĩongereire ta page 15 horo cio rĩ oho page 15 wĩgie NHIF kũratuĩka atĩrĩrĩ ona NHIF nĩ kũrora rĩrĩ marĩhi mamwe tũrĩhagio kana andũ marĩhagio thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ kana cia andũ kĩũmbe tauga tuĩka atĩrĩrĩ NHIF ĩrenda kũrĩha ciringi 3,000 handũ ha 9,000 ici nĩ iria tũraragia haya ĩgacoka kaiga atĩrĩrĩ nĩ rĩrĩhaga 25 for basic chemotherapy per session for 6 sessions and 100,000 for complex chemotherapy per session for 6 sessions. Ago ni warwara cancer ri NHIF ni rikurihagira 25 gwiko chemotherapy no kuria ngimeka chemotherapy a complex kana ndito muno ni mari rihagira 100 uhoro uyu kwarugurio rucio ni mutongoria wa bururi. Hai undu ucio ngi ni uhoro wa major surgical procedures iririhaga 32%. Na maundu macio ni uhoro neko UHC igithie county ciothe tondu Kamau ni njugaga atiriri thikaini kaega muno gutuhe nginya githomo giato hukuringana na woni wakwa ndita mundu kiumbe no kindu kiria kiritu muno na ti githomo ta ugima wa mwiri tari unona uhoro uyu na ni uhoro mwega muno uyu kuringana nani ta mukenya die na right ya ukigondo mwega ukuona wajia kuhurwo ni amu acha uhoro wa UHC uhoro wa ugima wa mwiri ataiko mundu ena rwake ri undu ni wiro ni it's a must gwiraga njera maundu magitima kwariririo njera na thibitari guti mundu tangithie anybody can go there ona wakiri ni egukwira ona page 11 ni rauga will be a must yes no nginya o mundu arute mbia ici tuherere mathina maya ma chai wa mũrwaru it's a must
ako muda kuruta mbia ciothe bururi wa na niwe gakwira andu atiriri guti mundu tangirwara na ndumenyaga ungirwara ri murimu ndukoragwo uigite atiriri ukwirite ati ugoka rucio kana uguko muthi reke turutage mbeca reke wi hariirie reke turute mbeca cikarage ku cikarage kuria gucokia page 1 page 1 tuone Queen Elizabeth tondu ndio nio matwathire page 1 hau na ena miaka 95 athite bururi wa Ngeretha miaka 70 atuikire Queen ena miaka 25 na ari guku gwitu niguo ari in a remote hotel in Kenya kuria Nyeri County hedera baba wakuira okite guku e princess akiuma guku e queen une akugwira miaka 70 gutiri unge wana tha Ngeretha miaka iyo mingi uguo aya nio matwathire Njoroge na ndikuga kwari kwega kana kurudi oye ukurigana na uria muonere wa mundu wa maundu na riu ni arerire mwana wake Charles atirire tondu Charles aramurire hinda ringigakinya Charles giretu awetioka kinyi aramurire akahe mutumia wake Camilla title ya queen agehetia akue hidio ya Kenya rugire hidio ya Kenya tondu no ihinda nire gutie mundu utageka ati niguo arakimurire da hidio ya Kenya ari watuika kingire nake mutumia waku Camilla ri agagituika queen na arakira andu a Ngeretha mamusapoti toria mamusapotete masapoti Charles na Camilla otoria mamusapotete miaka yothe haya nigucia no turekirie ngathiti hawi kana ndonge kuongerera ni wageithio ni riri ni Ken Ngugi the farmer Ken Ngugi the farmer ranjira wakire cio roka ri ni murata ni ukuriganirwo ni Ken Ngugi the farmer Ken Ngugi ni wa kuria Kanunga hara Kathibat ni hwari magira Jane Kiruthi ni ajira tugena weekend njega mundu gwitwo Paul Kifisho Dr Paul Kifisho ranjira ni akena muno ni wira uria twaruta mundu gwitwo Dr Kamau wala net nawe mundu watwira atiri Kamau na regaretwo reketika gwetwo ati Katole Matito is a UDA gubernatorial candidate in Kajiado and I don't think he will be in the team anago gatheti no kone gatheti ya kigo ria gutari tukuthomete gatheti iriko ni Gani Standard niguo nitukugete nima niguo handuritetie ni gatheti kwandikite Katole Matito ni umwe wa andu aria Raila ukorwa gitarget kumutaithiriria gukinyia 35% 30 nema Katole Matito ritorekere hau no ati ni wakiria no ciatura don't mention my name haya mundu gwitwo Dr Kamau wala nete ona keniaria ajira ni akena muno na ugeithiria mundu gwitwo Mugai Kiongera Express na ucoke mundu gwitwo haya mundu arajira etagwatia tigeta guthomeo ni araiha muno na mundu gwitwo Njoroge Gwandaru Reverend gaithika muno katurikiria hau ni undu wa matha ngetha mukoro na niyo yandikite etiguo Daily Nation ucia njira atiriri don't mention my name no hwa ni kurari na ngucanio ndito muno ya African Nations Cup gatagati ka Misri na no kuhutia kidogo ni undu wa mundu gikonda na menyera kurathire timu ya Senegal ni rehoteire ngucanio kana rehoteire ngerenwa yao ya mbere ya African Nations Cup na matiekirite haha mekirite uhoro wa Mark Vivian Foe wa Cameroon werigirie gukua kiharo koguo icio tutigwika ati no beteka icio tondu iragikire tukongocia ngatheti ya Kenya andike nitugaciona rucio no mutha inyanya umuthi tha inyanya cia miaraho ni kuntana mundu tawo refari mwenyewe Jeremiah Kimani thini wa tafarira ya kombura mbiri koguo mau megi uhoro wa ngucanio iyo na kana Manchester United ni rahotire ngucanio marari nayo ya FA macio mundu gwitwo refari mwenyewe ni ukumenyithia wona ciehanda tha inyanya hindi ya tafarira ya kombura mbiri ni itha ria thagire gukorwo na mundu witagwo Dr Wandia Kirago na tuko tukirora uhoro wa uria mundu angicakaya hindi ria wina macakaya kana thina wa gucakaya maundu macio uria ungeta kwi manage no hoto guikara wega hindi yo uracakaya twagethio ni riri Rafael Kapaya Torome Rafael Kapaya Torome yes. ana watch kutoka Narok County yeye ni half Kikuyu half Maasai asante sana mwire sopa ero sopa haya ke mekikaga o muthenya kundu guothe mathaa mothe no jeterere kwirorera na guthoma kana nduike umwe wa kumemerekia
Gitumira thimu na Citizen Digital App ni ndi wananchi reporter. Mohoro ma gucanjamura meyumiria hakuhi nani, ngahura mbica na video ngekira thiini wa app na tamenya